Murimu wetagwo HIV and AIDS kana murimu wa Mukingo na muthenya wa muthe ni nderiti tuko twina nathi na twina muthuri wetu Anthony Shege na thi witu nake etagwo Stella Wanjiru tuko tukerania na muthenya wa umuthe mundu wetu Anthony kana Tony ni mundu wina rugano rwa mwanya muno makiria aria ngiria makorwo makirwa murimu wa kindu wetu HIV ni makorwo makihitha makorwo makiaga kwaria nowe ni yumiritie na akorwo ari hamwe na andu gukorwo akimatara njira guikara na murimu uyu na muno makiria akorwo etikirite na tuko tukerania nake muthenya wa muthe twiko tugikumurika murimu na njira iria kegire muno makiria eko na kirio githe kigumania na murimu wa HIV and AIDS twaririe kwira namba itu ya gifugo mugwanja 1937 na tukiambiria no wega ngwire ati riri turariria ni andu makiria ma milioni 30 maraikara na murimu wa HIV koguo ni kindu kingikihoteka no wega tuthie na mbere uko tukigitira haria mundu angikihota ciana ni milioni 1.7 thiini wa thi na aria makuite ni undu wa murimu kugira murimu uyu mwaka-ini wa 2021 ni andu 22,373 macio mangi maigire mutuko tukimurika tumenye hihi marima maya tugiko tukimathinga na njira ihana ati twambirie na ndagitari witu muthenya wa muthe ugeithie murari na witamburukie we mwega mwiroreri hamari twajitagwo Wanjiru wa Gathogo kana Stella rutaga wira haria thibitari-ini ya JCK ndeta nathi na umuthe ni toka haha niguo twariririo undu umwe kana meri niguo na ngatho cia mwanya muno kiria na karibu sana Mr. Tony karibu sana kwa Wega TV we mwega mwiroreri wa Wega TV hamari Tony Anthony Shege wa Wanjiru na the HIV activist and also a beautician in Kiambu Town. Na ngatho cia mwanya muno makiria tumunyiti ogeni tuko twina ndereti no ndereti ya mwanya muno makiria na nyambe gucokeria ngatho ni ndu wa kwiyumiria na gukorwo ukiriria andu aria marwarite murimu uyu aria memenete na nguciria ni ukoretwo cemanangitie na andu aria manjiririe gukorwo makiitikira ni njui kiuria giki no kihana ikihuthu muno makiria kana kiuritio maita maingi no ndagitari no tukiuria turanie atiriri murimu wa HIV and AIDS niki murimu wa HIV and AIDS ni virus ni kosaga koguo causative agent ni virus na kwena maundu tofauti maria matumaga niguo virus iyo ingire mwiri-ini kwena njira tofauti like modes of transmission ni tofauti ti andu othe aria wiguaga mena mukingo ati marwarire mukingo ni undu wa nituge gutumira dawa kana kuona na njira yake mwiri kwena angi maciarirwo na murimu ucio marutire kuma kuri aciari koguo ni tuge the causative agent ya HIV ni virus koguo murimu uyu umaga hari virus na ni twataririo ni ndagitari haria ukiumaga kuri maundu matiganite kuri njira ta icio cia andu kuonana kimwiri kuri na njira ya blood transfusion na maundu ta macio mothe na ni murimu wikorwo kiri kingo kinene muno makiria no ukiriugo muthuri uyu Tony ni wikarite na murimu kwa ihinda na we no waregire kwihitha tandu rege uria makoragwo mehithite na ukiyumiria hihi rita ria mbere we kwirwo we positive ni undu wetikirie kana thutha uyu maundu makorirwo makihana atia kana feeling iyo ya kwirwo wina murimu wa HIV waiguire atia murimu wa HIV sometimes ti undu muhuthu kuana ngoro yaku because my first time kumenya ndina HIV ndari class 6 na nto ndaheagwo dawa cia githuri uraheo dawa kero ni cia githuri to matienda gukwira uranywa dawa cia HIV ni undu wa stigma na discrimination iria cia skuru kiu uraheo cia githuri ndukamenya we ni ciake because mom apasile ni undu wa ali commit suicide suicide ni undu wa go test positive ndari na ni single parent na ndari na mwanonge so I was just alone getigero liwa ciali uncause na shush but to handle the thing that you are HIV positive haikuangi an easy thing it just need a strong heart and acceptance and loving yourself more na hii ndagitari no turanie kana mundu kumenya ena murimu uyu tene ni kaundu gateithagia na iwe mundu gutoto ni amenyire tene tondu class 6 gwiciria ni hinda ria tene muno makiri ni hindi andu mararikirie kepsea gwiciria ni mundu ungirakirikia kigerio ta hinda tariri ni gwiciria ni kaundu gateithagia horo wa gutest tene ukamenya murimu waku kana wina murimu kana nduri kwimenya kutest tene ni teithagia tondu o uria kwanjia dawa tene noguo kwena kindu gitagwo viral load Tony no atwerethere na as uranyua dawa viral load yaku ni thiaga thi na as viral load yaku irathie githiaga thi ri ona we possibility yaku go transmit kuri mundu ungi ni thiaga bado ikipunguaga koguo ni ukoraga riu kwina mundu kinyite kinya handu viral load yake ni koretwo suppressed few
na suppressed oguo risk yake ya ku transmit kuri mundu ungi ni koragwo nyihite koguo nikyo tu encourage andu aingi ma test as much as possible ona ungethie thibitari ni tha icio kenda ku admitwo ni ukoraga utana admit murwaru kwena ithimo iria standard no kinya cikorwo cikitwo na hau niho HIV ingagirira na andu aingi ona mamenyaga mena HIV hindi yo ya admission ugakora mwa test ya umera positive no ku test ritare mwere wa test na determiner ndramaanisha ati ukwira ri murwaru ucio HIV positive kwena ithimi ingi ugufatara gwika niguo confirm niguo testing eteithagia ati ni ukoretwo ukiarĩria na andu muno makiri horo wa murimu wa HIV ndona nginya wina ga t-shirt gathaka muno makiri ga gutuma ndumiriri ino mundu gututoni haha viral na ni ngoretwo ngiona nginya ngathĩti-inĩ andu matithia gukorwo magitestwo viral load yao andu na maregire guthie tondu to guthimwo murimu wako ni kumenyekana na murimu no guthie ringi na ringi hihi ni cost iko iguru muno kana andu ni kuhuthia mahuthagia kaundu gaka kana niki gigitumaga andu matikeyumirie guthimwo guthimo andu aingi ni makoragwo na fear na thikũ ici andu marauga Mukingo ni homa but that not the case Mukingo andu marauga yes ni murimu ukuhota ku manage but ukiwait until you get it niguo kumenya atiri ti uguo reciria kindu iki murauga gireto viral load ikoragwo ithe kiwango cha virus yenye kwa mwili yako yani amount ya virus ile ya mwili yako as in wathimo after every 6 months ukamenyeka viral load yako mwili waku urathi atia na dawa ile uranywa oko dawa ciaku usinyuaga on time uria ciagire cause ARV alawa na cycle ya 24 hours oko uracinywa uria ciagire ile viral load yaku ikurukaga thi na the moment viral load yaku iraikuruka thi urakorwo with the boost for the virus kumaanisha virus ino ona mwili-ini waku ndingi gwika undu na uko ikurukitie kiwango gyaku kia virus ilamaanisha no corona partner waku negative no do get transmit just through sex iyo ni kindu ki 100% effective on the government na the doctors ona kwa wakisema like me myself let me talk about myself me mwenyewe ni ndire date mundu positive ndetaga girls who are negative na dali a corona point oneriko age transmitted virus cause ona muge yako hodela protection sometimes when your viral load is low you can't transmit through sex no to ukahuha nginya relationship na andu ria cemanagia na no hitocoke kwi ndagitari uringi utanera testing ri niguo na ni kuri horo igimini na self testing ikoragwo ihana ati is it effective gaka ni kaundu nako tungiuga ni undu ungindekithio muno na hihi ona mundu akiuga ni gwithime wika nyonaga ndanathie guthimwo na ukaigua nginya ni ku advice ni ndagitari maundu matiganite hihi bata wa gwithima self testing ino na hihi ino gwati othe hari mundu muno makiria gikorwo ni self testing ya thundurirwo ni undu andu aingi gwitigira guthie thibitari-ini tondu riu ni ukoraga ungithie haria in a hospital setup ni ufatire gukorwo kwina counselor utana test mundu HIV niguo umu advice ni kufatire gukorwo kwina pre counseling haria ukumwariria umweleze results uria ciguthoma tondu ni ufatire gwithomera results no umwerethere gwakorwo ingiumira a positive what is the plan after that ingiumira a negative what are the ways of preventing HIV in the future koguo ni ukoraga self testing andu makagira muno mucie na ni ukoraga ni tuge mwina mwendwa waku ni murenda kuthima kana mwina HIV it's a good thing and at the same time ni ina pros ciake na ina cons ciake tondu ni gukora kwina andu aria mekaga self testing umakaumira positive ungiakaumira negative no kiria matoyere thaingi ni gukoragwo kwina invalid results wahota go test na self test ikurehere we positive no kwina test iria cifuatagirira hau thutha-ini koguo ni ufatire gukorwo na ta make a fast response mone Issue the tuge first response giuka negative na self testing ni gukete positive bado kwena test igwekwo riu ya kuruta draw no tondu nona neta negative and positive koguo no kinya riu weke test ya go confirm koguo no nginya ukorwo mundu abati guthie hi maita ta maigana nigetha o confirm ni nyona ta murimu-ini wa cancer mundu ni ikaraga ihinda utekurwo wina murimu wa cancer koguo kirwo abohorere before diagnosis hi murimu wa HIV nigetha wirwo we wina murimu wa mukingo ni after how many tests waka test ya mbere iria ni common ya gutumira determiner yuke positive kwina test igitagwo first response niyo ikagwo ingiumira a positive riu hau murwaru ni akancelagwo niguo anjiririe ni tuge dawa no ni tuge imwe yumire positive ingiyumire negative ni kuri bado ithimi ingi cithiaga na mbere cigekwo ta laser kana PCR riu nicio cirutaga draw ino ya either positive kana negative riu test ya gatatu ingiumira bado positive riu nona wina positive igire na negative imwe
riu hau niho riu ko determine kana murwaru riu ni akwanjiriria dawa nega mundu gwitotoni tuli ha testing ri he mundu raini ri borauga atiriri mbeu njithi thiku ici marathima Mukingo no maitho na njugira wa mena ti homa na ngwiciria ne hoto gukindira muno andu aya nao matuire ati marora mwiritu makona ni atenderete marora njambu makona irungarite uguo hihi no tungimariria na njira hana atia wikirite iratu cia activist andu aya marakorwo hihi magithie na mbere kuga uyu ni muthaka muno ndae kwa murwaru maregire guthie kwi marigitari hena rwimbo rwinagwo makauga ati kana iro ni kushare na nĩraigua makĩrũina biũ gũkũnja as the youth na mũndũ maraina mwĩ ngurubu no rĩrĩa ũgũkora wĩna virus na STIs ũkoragwo wĩ ika peke yako na the moment we as the youth nĩtũrakorwo na immorality nĩ ambatĩrĩte igũrũ mũno ũrakora immorality is very high ũtirenda gũcondomize for the time being ũrela my youth wa condomize no matirenda kindu kiria maretigira ni nda peke yake ona bado na aciari aria mekuja mena mahitia kuhurana na murimu wa Mukingo tondu kirera mwana waku uramurera umwe ukimwiraga ungika ungionana na mundu kimwiri kindu ungenyita nenda mati uyu ndungi na nikio rakora ire tu thiko ici maragura P2 mageka injection mageciria omesi from HIV na STIs no magitirite nda peke yake indo ici ndimatinagitira na kiguo undu ingiuga ni oko ndungiko wi faithful kwi partner waku oko ndungiko wi loyal kwi partner waku just condomize na nikio condoms ciekuo na ni cia bure na tukuhutia nderetio tondu ndaigua nini muno makiria ndagitari ni egutwira tondu atigirire he andu mekiraga ka andu no moyaga kana niki gitumaga na tugiuka kiuria-ini kiu kia uhoro wa kuhuthira nginya mibira ino ya gubangwo ciari kora twika 15 years nginya 29 years gwiciria ino ni mbeu njithi iria ikiri na thakame hiyo muno makiria 52% nio maranyitikaria na murimu mwaka wa 2021 gwiciria 2022 ona uhoro wako wi muritu makiria iko gutigucendia andu aya no maregire kuhuthira mibira ino ni kwagagite kana ni kigithia na mbere tondu wewe thibitari-ini na ni njoni mibira iyo ni ikoragwo iku mibira ndiagite kiria kiriho ni tuge ithuĩ ta mbeu njithi tondu nie ndiho most of the population aria twere youth aingi tutira amini on maundu ta ma HIV twetigirite nda oria toniuga twetigirite nda makiria ma oria twetigirite HIV na nikio na mundu oka haria thibitari-ini condoms ni cikoragwo kuo muno cioro-ini cikoragwo cigitwo cioro-ini dispenser-ini cia condom na condom government ni ra provide for free no ni tuge bado tutikahinge maitho twage kuona kwina andu aria maragia HIV ni undu wa poverty kuria kwanja icagi-ini ni urakora mwiretu munini arakoma na mundu ni tuge wa nduthi niguo one mbeca cia kugura pads kiria toe ndare na umenyo cio wa kumenya atiriri ni mafatire guthima HIV kana ni mafatire gutumira condom tondu mundu ucio wa nduthi tha icio niwe wina the final say niguo hote kuona mbeca icio cia pads koguo kwina maundu maria maratuma like the younger generation marware ni undu wa tama ya mbeca number 1 poverty igika kindu kia kere na andu aingi bado ni peer pressure tutikarege kuona aspect ino ya peer pressure tondu ndungejera githinji ndui ati thiko ici partying like Fridays, Saturdays and Sundays citwikite thiko cia party na wathi rafu-ini ni urakora andu maihurite ni urakora andu mena sponsor na sponsor ucio ndagitikira muthime HIV that's the fact sponsor ucio ndaretikira mutumire condom murakomania nake mutagutumira condom na like besha nicio cikoretwo cire kira kindu like nicio andu aingi maraheana kipeo mbele ndagitari no mahutie kaundu kega muno makiria ni itoni ni egutwira tondu ekirite kiratu kia activist ndagika ino atwire kana makinyagira kwina county kuratuika nicio cina murimu na njira nene muno makiria county ya Nairobi ndiramionire hau county cia kuria cia cikoretwo ku mahinda kwa mahinda ciekua Mombatha na kuria kungi niki kiraria kiria kingi hau hapati na muno makiria no ahutia kaundu kega muno makiria grazing lands kuria north eastern na kuria kungi muko mugikinyira andu acio tondu nao ni gutwikaga nginya horo wa kugimaria iritu aka no kaundu kangi ningi karahutia andu hihi ndereti no muko mukimenyikinyiria andu na njira hana ati tarau hau hana be muta Nairobi kindu kimwe ni peer pressure cause Nairobi ina whole nginya Kiambu yothe ni ta Nairobi cause ni metropolitan so county icio ciothe cirigiceirie hau Nairobi ukoraga peer pressure ni nyingi but wathi mwana wa sometimes urakora ni the poverty itself iria ndagitari to ni urakora thiko ici as a youth rege aciari aku matira kuhe support iria urenda kana wathi
wa uga kwa muciari waku rĩngĩ gwenda mũndũ support yo muciari waku rĩngĩ agakorwo rĩngĩ ndarĩ na ũhoti ndarĩ na ti kũreragira gũti muciari ũngĩra support mwana wake no gakora ndarĩ na ũhoti agatake another steps so ndarĩ na ũmenyo wa gũthiĩ ku approach mũndũ ũngĩ na kũmwĩra na mũndũ ũcio athiĩ ku approach nĩ gũkorwo na say tondũ nĩwe ũrenda ũrĩa kuga nĩguo mũgwĩka ũrona rĩu akora andũ aingĩ nginya rĩngĩ makĩonana kĩmwe matirahũthĩra protection indo ta icio but niĩ ũrĩngĩũria the government nĩ ĩgerie ũrĩa tũgũkinyĩra nĩ society or this is government ĩradeal na we who are positive what of those wenye wako nje wenye wako negative because okorwo nĩtwenda kũend the new HIV infection by 2030 the equalizing thing lazima tujaribu ku target even those who are negative we educate them what is HIV because that is your social media ũrakora mũndũ akorwo akauga comment akauga Tony how are you HIV nina unaiwa just a normal because urarigwa atirika murenda tuhane atia how are we supposed to look for you to understand that Tony is HIV positive kibu mundu sina knowledge ile ya class 4 ukimwi ugonjwa mbaya wamaliza wanadamu as in kaundo kauna niko the stigma ile yuletia dokoja as in onaramenya mundu ina HIV gukorwo ndinake kana ugo tuikarite metha inye nake ndaraigwa safe na nego ikara tuikarite kibu undu wa mbere ni tondu tu educate acio meko uja tondu ni tu positive fino ni tu educate to a lot about HIV. No was your major youths kuingira ma universities ma colleges to ku ni concentration nyingi na ku ni ku HIV hata bamu. Yeah. Na mũno makari na hitu gikindira ndagĩtarĩ haha nĩ nyonaga rĩrĩ twanathiĩ na mũndũ agĩthimwo mũrimũ wa mũkingo agĩciria na gũtondũ he kaũndũ arekĩte akiumaga celebrate mũno ngarigota kareciragia te naguo mũndũ gũkorwo negative nĩ kĩndũ abatie gũ celebrate nĩ kĩndũ abatie gũkorwo celebrate tondũ nĩgia nĩ kaũgoti kangĩrĩu kana kuona maũndũ marĩa ngoretwo ngĩka ti moru agathiĩ na mbere gwĩka ngwĩciria aha nĩ hona gĩthomo gĩgũbatarĩka tondũ ona kĩingĩrĩte thĩinĩ wa mũrimũ ũyũ na mũrimũ ũyũ no ũrenda rĩrĩngira ũgoti mũnene ũgĩkorwo harĩ mũndũ ũrĩa ta tũtarĩhi tũngĩgitĩra atĩa mũndũ ũyũ kuma from a doctor perspective kĩndũ kĩrĩa main andũ arĩa rĩu nĩ tuge wa test negative ndĩramaanisha atĩ ndũrĩ at risk ya kũgĩa mũrimũ ndĩramaanisha ndũrĩ at risk ya kũgĩa mũrimũ ũcio koguo main thing gwĩka haha nĩ education ĩbataire gũkorwo passed by in all aspects either way positive kana way negative na hau nĩho rĩu CHVs makoragwo me included na activists tatoni ũrĩa Tony akugĩte hau mbere-inĩ mũndũ wothe at risk ya kũgĩa HIV gũtirĩ atĩ mũndũ special atĩ ndangĩgĩa HIV na twa test tuona way negative nĩkĩo counsel ũcio nĩ ũkũ-advisaga maũndũ marĩa bado ũgũbatara gwĩka nĩguo wĩzuie from getting the disease. Na tanacoka hetunire andũ aya mũno maregire gũkorwo magĩthimwo mũrimũ ũyũ rĩ mekorwo na njĩra ihana atĩa na mũno makĩria kana mũndũ ekũmenya atĩa nĩ tondũ nĩ ũkora rĩu mwana mũndũ nĩ agĩire HIV no ndamenyaga aikarĩte ũguo ndamenyekaga kana ena HIV ekũmenya atĩa symptoms hihi ũrĩa angĩigua mwĩrĩ-inĩ wake nĩgetha amenye na nĩ ngwenda gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ. Thĩna wa HIV ndĩrĩ ata specific symptom ĩrĩa tũkuga atĩ mũrwaru wa HIV nĩ akoragwo nĩ tuge ta mũrwaru wa pneumonia nĩ augaga nĩ araturwo nĩ gĩthũri no HIV ndĩrĩ na a specific symptom tondũ kĩrĩa HIV ĩkaga HIV ĩatakaga your immune system cells iria cibaitaga your like the together icio ngĩgĩa bacteria mwĩrĩ-inĩ cells iria nĩcio white blood cells iria cibaitaga nĩguo cigafight against the bacteria HIV nĩyo ĩatakaga koguo nĩ ũkoraga mũndũ ũyũ nĩ aragĩa na lymph nodes nĩcio ngaĩ cikakorwo cikĩimba ngaĩ ciraimba as a sign of kuonania kwĩna kĩndũ kĩ mwĩrĩ-inĩ waku gĩtibataire gũkorwo kĩ hau na rĩu mwĩrĩ nĩ ũrageria gũkĩfight no the problem with HIV kwĩna kĩndũ gĩtagwo CD4 count nĩ Tony nĩoĩ HIV yoragaga CD4 cells ciaku na CD4 cells nĩcio cigũteithagia cigakũhe hinya wa fight infection koguo gũtirĩ a specific at sign ũngiuga atĩ mũndũ wa HIV nĩ akoragwo nayo the thing ya gwĩka the best thing gwĩka nĩ ku-emphasize na ku-educate andũ importance ya gũthima na importance ya kumenya tene kana wĩna HIV nĩguo mũrimũ no igua nĩ silent killer ona cancer ndaiguire na ndĩrĩ ruo kĩambĩrĩria no thutha maũndũ makorwo mahana atĩa tondũ mũndũ gwĩtwo nĩ nyogerete gathabarĩ gaka tatarĩrie thabarĩ ĩko ĩhana atĩa tondũ eko ndũrĩ na immune ngwĩciria ndagĩtarĩ nĩ kuga gũtirĩ mũrimũ ũtangĩkũgũtha no na homa no ũkorwo gũikarĩra mũno hihi mũndũ gwĩtwo na mũno makĩria kũrĩ andũ arĩa maregire kũnyua ndawa mũtũrĩre wao ũkorwo hana atĩa hihi after test positive
after go test positive ni ukoraga kwena a lot of a lot of many people who default on medication makarega kunywa dawa like thaisi kurakona cases nyingi wakora kwena andu mararega kunywa dawa because of one thing or another urakora mundu ucio ni has face stigma yake urakora stigma by the way uroraga andu thaisi cause stigma egigerio uria eradicate in the nation andu mekunywa dawa wega no ruthi no rokira riri ni ndiranywa dawa wone nginywa dawa cia HIV mukambia kuhe stigma na gukoroka murahana ka murani push away from maybe the activities that we do together ona rĩu akora andũ aingĩ marakorwo maina situation kabangitigane na dawa nigetha rĩngĩ ngenia arata akwa na nĩ kwaga ũmenye like some of my friends kwĩna arata atatũ marakuire last month no mwe nĩ ndĩm endanire na mwanake endana na mwanake no rĩu na mwanake ũyũ amenye status yake akamenya ekũgira dawa thibitarĩ tondũ wa kũgira dawa obvious nĩ kwĩna follow up ona as you want to follow up hadi wajue kwenye huko ni nini na kata ukunywe dawa kiguo yaraira dawa akaona ni thibitarĩ ni yira agathia gate akinya nyumba rĩu unaona ndarakenywa dawa and mundu ucio mukingo ungiaga kunywa dawa the moment as in OIS sio ka opportunistic infection wa default dawa ujua hapo umepea the chance of the virus to be the boss in your body virus ni elala in your body not you yourself kiguo eguthago o murimu wako gakogutha oka murimu wako gakogutha na gutire kindu kiuru thaisi ndiranywa tari ni the first line medication ya TDF BTC na DTG ukoraga rĩu wambia kuongerera dawa ni waheo cia TB ni waheo cia kina na mwili wako obvious ni mwili we are humans na kidney yako nayo no ikonoga na bado wako expose kidney yako kwe maundu maingĩ bado alafu ukora mwili waku ni wako weak tondu still una ni urahe murigo wa kunywa binya dawa ni na yako hena ndereti nene muno makiria ndagĩtarĩ ya life expectancy after mundu a test positive mundu aikara mahinda maigana atia thutha wa kindu gitwa tondu raigua ucio riu ikohana riu tari riri nikio twitire topic ya muthenya wa muthi murimu wa mukingo tiguo mwisho kwendu maigua kaundu gitwa mukingo riu kama ucio riu ni athie rĩu mathĩo gũtarĩra mathiko makanjia kuna njara mundu kwaje uranywa dawa angikira ta matuku maigana thĩinĩ wa mũtũrĩre wake gutire specific duration agikara no igwa toni amenyire ena HIV class 6 na bado areo moyo the thing ya gweka na HIV you can live with it as long as God wanted you to live. Ona no ikare miaka 17 na HIV. As long as nora fuatirira uria dawa ufatire kunywa, nora thie follow up clinics cia kuwega. Tondu follow up clinics ni icio no cio mathiaga magathimo viral load. No cio oka dawa ciake cikonekana oko viral load yake ndirakorwo suppress ni macenjagirio dawa nigwa kwina first line koguo dawa ni different dawa iria toni aranywa na dawa iria ingi client ungi aranywa ti the same all the men are dawa different koguo we compliant na medication uthiaga follow up clinics ciaku na ku make sure ni uraeka ithimiria cifatire gwikwo no wikare as long as ndire atena time limit atene miaka 2 kana miaka 3 toni no akorwo ikarete ta miaka ne tuge 20 na no maybe anago ikara ege 50 ona 60 ona 60 ona 70 ona 100 koguo ndire na a specific time limit niguo tutanacoka he mundu ugwitwo Tony atari tondu hau ne junior tire ni ukuongerera hau uguo unyitirire uguo ndagitari kwina kaundu kangi ndanaigua ni kunjira kana ni myth kana ni horo wa ma horo igamire na virus ati mundu wina HIV ni kuri types cia virus koguo onokorwo ringi ni arona na kimwiri na mundu ungire no cemani na mundu wina virus iria we atari na ni horo wa ma ni kuri types cia virus cia HIV sorry eo dire sure muno koguo okoto ni nyo eno atwire eo dire very conversant with it keria join ni kore stages different sha HIV na different stages no go viral like stages isho shi classify to no ria murimu ucio stage ria murimu ucio ere na ura netore wigwa cancer stage 1 stage 2 na stage 3 eo ni de conversant nayo no different types of HIV eo digo kuhenia ati daiti nejo niguo tukehetoni atuhutirie hau na haria tutigeire twire mundu otugire ati no kumena mundu we negative na aume chonja no ati mundu nake we positive ni gutuikaga no kumena mundu we positive tondu ni gutuikaga ihe ati anga ria mundu iria na ni kaundu kaugagwo na ni gutwira kana ni kaundu kega no ni nguina tari koru ati mundu we positive ahikia mundu we positive na hi macemania ri ni uma ati kindu gitagwo viral no kiongerereke kana agina another virus
ona tobe tuherio na hau ha viral kindu wamba kunyita mwini waku ni drug resistance tondu menye ni mwenyewe dawa iria ndiranywa type yakwa ya HIV let us assume ni HIV1 we nawe wakorwo HIV2 the moment turatungana turieri na we are not using the precaution and protection twako tukinji misuse both of us obviously ni gukugia na drug resistance na drug resistance yokoraga dawa iria ndiranywa tari ugo ndiranywa cia first time sikaregana na mwiri wakwa ugakorwo ni uranywa yes no stiraguteithia hati undu cireka mwiri-ini waku riu ugakora urarwara pio urakorwo wi weak but ni uranywa dawa no ni tondu ina drug resistance mwiri-ini waku ni gukorwo ni wakwaya another virus from another person nona nekio turegirirwo tukotwi ni turate care each and every step ugacoka uke stage ino igi ino ndaigwa mukiuga ya life expectancy haha no ngoro ni nie haha na wewe hau ithu turire guti mundu ina life expectancy onemo thiko ici ni urakorwo na mundu esawa ni agwa ni agothwo ni akua gikuo ni kia ngai kiugo ateti kumaanisha ati because you are HIV positive sijui gukua gwaku kuhana no thiko ici uraigwa nginya andu ni magwa na ngari na ni makua kiugo we are living for today nona umurucio etiro bange ni rwa ngai nona kiugo ria maugaga ati gukorwo na HIV ni mwisho waku ti mwisho waku tondu turi othe turaikara na favor cia ngai gutire mundu rari hariera ria mwathani na gutire mundu oblaibaga ngai ati nigetha gaikara rucio ruria ruroka turi othe turaikara na mercy yake na favor yake undu ungi ni hau ha uria ingeikarania na partner uria wi negative ni ngukoni na ndina girlfriend wakwa no ni turakomania nake na ndangegea no most probably kogo ya advised ahuthire PrEP pre-exposure prophylaxis pre-exposure prophylaxis ye asenyuaga before munanite kimwiri ati ona mungika atia kana mwiki atia ndangegea that is the case okoro viral load yakwa iguru viral load yakwa gikorwo iguru no go viral load yakwa nigeretie gu suppress ye ni ukoraga mukihererio ithimi cia kuhuthira PrEP tondu when you suppress your virus transmit no korwo iguru na wina partner uria wi negative ugukorwo aikorwo akihuthira PrEP pre-exposure prophylaxis teithagiriria mundu tariu nikio koraga nginya tariu andu yako inange sex workers cause they are right to do what they do andu acio ndukana makora na HIV cause andu acio ithu turetwa ni tu igwitwe gukunja no acio turatinda tukionaniriria na CRI mena hakiri nyingi ona gutukira to marahuthira pre-exposure prophylaxis matire na HIV no ithu tugukunja turetwa ni twina ugi ni ithu turakora twi ke transmit HIV gukunja gwiciria githomo ni kirabatarana na njira nene muno makiria gitucoke he kaundu kuhutitie tukiamberia ndagitari oro wegemenye na deliveries andu magiciarwo statistics cia mwaka wa 2021 cirauga aria maragwatire kindu gitagwo infection ni ndu wa kugerera deliveries ni andu 38,585 acio ti andu anini ni andu ingi muno makiria hihi ni kigiko gigithie na mbere hihi na gutuka ni ndirona ni kunyiha iranyiha marigitari matarahingura maitho wega kana ni aciari a atumia matarenda gukorwo magibuatirira githomo ni kurikana haria tukuga ha poverty rega mundu akona riu na ndathie akasium ugakora mwana ucio ni akorwo akigwata murimu wa HIV Netuge numbers icio fact ne cirathie cikithiaga na thi mutumia oka kliniki before onagete mwana the first clinic kwena antenatal profile ekagwo profile yo ne ya go test different diseases na one of the diseases how ne HIV na netuge mutumia age test positive the first clinic ne ajagiririo dawa na ne athiaga netuthiaga na mbere na follow up until after 18 months kinya aciara mwana 18 months after aciara mwana tondu mwana no arerehagwo clinic-ini riu ni ukoraga ciana mostly citanaga positive either muciari ndambiriirie clinic tene kana muciari ona ndathire clinic kana ona muciari aciarire mucii koguo ona ndoe status ciake na mwana uyu aciarwo immediately aciarwo kwina dawa iria njagiririo na kwina follow up iria athiaga nayo na mbere na kwina ithimiria in between mwana ucio 0 days of that child to 18 months todo 18 months no determinaga kana ndo mwana oyo e positive kana e negative kwena ithimiria cithiaga hau na mbere ogo no tuge kiria kiratuma bado numbers icio cikorwo ciri hau ne lack of knowledge not even tutakoriganirwo kwena area by maybe chance or by fate matanete positive ni mafollowete all this procedure but obvious kuna a small percentage area magotan positive not the largest percentage ugethikiriria story ciao either masharire mucie kana matiajiririe clinic tene kana ona matio imare HIV positive tariu hare haito
thibitari nene tore children's home how just on the side ne ukoraga ne tore receive ciana na ona ciana ici twaci receive kwina test iria ciekagwo na test icio one of those tests ni HIV na ne tuge mwana muno ciana iria cirehagwo hau ingiona tutio cie thiko cigana kana cie mieri igana mwana get turn out positive ne ajagiririo clinic na kajiririo dawa icio na most of those children they end up turning out negative after the 18 months kogo ne tuge it's emphasizing to the moms majiririe clinic tene neguo mekwa antenatal profile na ona atumia ya magioka guciara onoko nekete test 9 months ago ne macokagirwo test tondu tonino atwire HIV you can test negative today but tomorrow you can test positive kogo gutire guarantee ona ge test negative after agioka ko deliver if it's over 3 months no kinya to test regi nega ku o mundu agitigagira ati ni rathimo muthi agathimo nginya muthenya wa rucio kana thutha wa mieri igana ona watigira ati we sure we negative kana we sure we positive both are so important negigire theme ya mwaka wa tore tuniuga ni equalize andu othe makao maigana ni tena njire yagire muno makiria mundu gwe tore ndenda tuigira hari ha ABCDs cia kire ndatigite cia ABC ndonia ginya kwina D na E nituko tukiingira hau no tanaingira hau ri he mundu retwo sukuria aroria atiriri ni njigua ati kuhuthira kwa dawa ici cia kireri ni ire ruo muno na agacoka akauga atiriri ni cire na side effect gwiciria ni kiuria roria kana ni cire na side effect na igua ati anga ni ire ruo ringanaga na mwere waku na immunity yaku ria receive dawa ici ni ukora kwa mundu ranyua agakora of course tari utani hakwa nigetha to wamenyeka wi mwana ndwambagia kuheo ARVs direct dawa bagerio bali ni ndikanaga ndanyuaga septin and multivitamins peke yake before enrollitwo ku ARVs ria da enrollirwo ku ARVs ukoraga cirakuhe nginya maundu urokora nginya urarota iroto utaramenya nginya ni iriko sometimes ugakora wina rashes cirauma mwiri waku tikurwara urwarite ni side effects cia ndawa tondu menye ni kindu gioka gitimenyerete mwiri waku to gioka ku boost your immunity tondu hena kindu kimwe mwiri-ini waku githi gioka ku boost on getha kihote ku fight with other diseases na infection iria cigikogwata riu ukoraga tondu ni kindu gioka new na gitimenyerete mwiri no masigikona collide kiasi na mwili waku no ndikoragwo ifollow no yathi follow uthia okera ndagitari no gacenjeria ringi ndawa makamenya uria guguthi na mbere nega reke tuke hari ha ABCD cia kindu gitagwo HIV kana njira cia gukorwo mundu akigitira kumana na murimo wa HIV utohumukire AB aketonia tu hutiri cia CD na twambiririe na AB irarugamirira abstain abstain ni haria tura emphasize okoro tio kinya wonane na mundu kimwiri like abstain ni kwaga kuonana na mundu kimwiri and then be faithful okoro ngihota kuvumilia kwaga kuonana na mundu kimwiri of which it's very difficult kwira andu a generation eno ma abstain tondu peer pressure ni gukuja ukonekana we ni mshamba we uji Kenya unasema icio nicio ruga iria cigukuja okodo ngihota ku abstain or I encourage you just be with one partner be faithful like be loyal to your partner be faithful to your partner just have one partner lugadio githiruruka wako kunja na itana kurekia ri thina wa gatheti ya muthenya wa muthenya ikuaga infection iri ngi hamwe makiri nginya ni ndo wa homosexuality amuna makiri arume kuona na kwarume gwiciria dio kana kau ni kaundu na kutungiongera andu no mecinyete tore kuona kimwire na muthuri na mutumia gwiciria ndagitari ho no therie ganigetha o mundu egitire na njira ria yagirire tugo ni ku abstain ni ku abstain ore gugete haria mbere ni kuri modes of transmission na one mode of transmission ni body fluids it can either be semen vaginal fluids kogo either kana we homosexual either kana we lesbian kana we gay we at risk of kugia HIV drama ni shatodo we gay kana we lesbian dogyo atetodo dorona na mudhuri na mutumia atedogegea HIV we at risk as long as kwena two body fluids zirashiraka into contact we at risk ya kugia HIV nego gwiciria ho ne ikara na njira ria yagirire tondu ndona tari kujamba ciorire mundu gwitwo Anthony ne confirm uhoro ucio hituri hau mundu gwitutonire tareke turanie riri uhoro wa CD na gwatia na muno makari uhoro wa C irakirugamira uhoro wa kuhuthira mipira ina ya condoms na ni kuri na detection na ndu na drugs no dakena ni kuri na uhoro wa education tututiria maundu ma kwaja how muno ha education yo harabatarana muno tondu yes mundu ma condom ndungithikura mundu ahuthire CD na nginya education ndari what is kuhuthira condom ni yaki
Kiu education ona in that thing yothe to bado ginya ukorwo faithful do ugothi kura mundu no ndamenya ati ngode faithful niki no must mundu abia kona ena something ni aramenya ati ndakode faithful atiriri ni undu wa gitumi giki na giki kiu the whole process kidu kirendekana ni education among our youth and among everyone in the society nigetha tugerie kukambe new HIV infection by 2030 education irabatarana muno in the society undu ngigoda kuongerera ni wa maundu ta ma homosexuality ni mokite iguru muno no nakora ta ici tondu nie ndiramerora kuona nginya social media ndiramona urakora into positive way aigeto urakora urenda rege part more ya negative no ande komu approach urakora ni ago stigmatize wa mura about your status urakora ni akia kwa ya ndeto cia kuri urakora idea yao marona ati handu ha gwitinda ngenda naye makanyitana arume kwa arume wakora iritu kwa iritu no ndocio ona ati urakora ni mundu riri kwaga kwitikia ona cause wangerio ndomwe waringa higa wecirie ni mwisho waguo ona na ti ati ni mwisho waguo undu uri urendekana ni education oko wina partner na urenda partner we negative first of all educate your partner what is HIV pero ni mwenyewe obvious ndugethibirite mwiri tu HIV positive utigane ta laisi moja social media but before nilikuwa nimekuja kwa social media approach mwiri tu wako ore gothia bona process kwisi ndugu gikora mwito ikurate ni toni mwendana tuthi tugathimo to mareti grada na maundu macio magi uti mwito gikora ati ni mwabia kwendana that point agakwa tuthimo but gutiri by the it's very ya kuona kyoguo that process it take advantage okoro kimu educate about HIV sometimes no mkomo gichat nakyo kama ati by the what if ni pattern kwa HIV positive ndikati wono ya approach that thing okumenya the process iri kugera kumwira nemo nani wewe mwenye ni kumwira ati ningi kwa HIV positive ni gutigana na tuthikana mu positive nigetho menya ati nake mutu-ini wake areciria atia wewe ora mutiki ukamwira ati ni no mutiki kwa positive nona kibo nake okuhe feedback area igoro-ini yake ndani yake na wona radio rege the negative things about them weyeherie okodre kana muthomi weyeherie kana muthomi uri okuona wega kibo education ina ni in society a lot of education about HIV na awareness is niguo ndera tukirekereria ri he mundu gwitwo ndagitari kana hauti horo wa equalize na tugicoka hari uri ndio ni kwa kuria social media na nigumenye kuria TikTok na ni ruta wira wa mwanya muno makiri twire hihi nona mundu message iria ukoragwo kiona tuka hau no ndagitari wa behuti horo wa equalize hiyo ngierereria te tukirekereria hii ndomereri yaku ya mwisho horo wa andu kwa maigana ni tio stigmatization ni kindu kirahinyiria andu aria mena murimu na njira nene muno makiria toni kuma twanjiriria atindete akihutiriria kuhusu stigma na stigma ni kindu kiria ke very like me very ni kindu mahitukagira day to day na kindu kiria gitumaga stigma ino yoke ni andu kwaga knowledge andu kwaga kumenya mundu no eciria ati riu angioya ngirathi ino toni aratumira atumire kunywa nayo mai ona kenya kurwara koguo andu gukunja kiria matoe like they don't have the needed knowledge na the needed education niguo mamenya atiriri HIV niki HIV epasa watia mati ona kwena andu kinya thaa ici bado mundu ndaramini tonia kiuga ati no akorwo ena relationship na mundu negative na ge kumwambukiza koguo education niyo kindu kiria tungi emphasize the government yoe andu tatoni activist mathiaga gukuja and they explain to the people, educate the people, teach the people maundu concerning HIV. Stigma bado kwena andu bado marutaga wira thibitari-ini toni no akwire no bado neoe and the knowledge but they still stigmatize the people with HIV. Na toni no akwire CCC in most hospitals ekoragwo in the far end ekoragwo kuria mwisho isolation netaka isolation ekoragwo kuria thutha CCC na TB clinic cikoragwo cihithite kundu neta kundu kuria githaka-ini na ucio ni undu uria like people should come into facts that andu aria mena HIV ni andu aria tukuhuranaga nao o muthenya ona o tuikarite haha ndio status cia kugithinji ndio status cia at least ni tu status cia githinji na HIV ndekoragwo yandikite haha iguru na ndiramaanisha ati tuikaranitio uri ni tukwambukizana HIV koguo knowledge education is the key like
ando kumenya what is required na bado government ne fatire ko emphasis maundu ta mau gutwara CCC kuria muico ine kona ine ne handu fatire tondu andu aya tiate matire ndandu mamenye no ne maretigira atiriri githiji wa menya ari rucio ndeto icio cigukorwo cihurite itura-ini rianyu estate yanyu yothe ne gukorwo kimenya githiji na HIV na hau niho andu makwaga guka gwaku ona andu maigwa wena kaundu makwaga guka gwaku mundu utotoni wahigurie TikTok uguo ugiposti ukinywa dawa ugiposti ukiuga wi HIV yani ndwitigagira ni courage yumaga ku tondu ne njui na ifuataga nenyo na kuri andu maragia negatively ora ko mundu te ku like ko mundu ukorwo hau nigetha kuiguithia uru okay na wanjirie wega muno mukire kuri mundu utaragira matuko na maundu ta macio hihi courage yo yumaga ku na utagate kwiyumia githemba kiu na ukarugama na kihoto ati no uthie na mbere ukorwo wi activist wa gukorwo ikinyeria andu directly andu wa mbere nginya ona tuhereti mauru na HIV ngigetha nginya hau nginyite ndugikinya utari strong to ni wa benda he stigma ngi muno nginya ni mwana nginya ukura bado ni ha stigma kigo ndori nyinje jekaga dikagele na gutoko na ngareka siumirere tu hau na sikabi fisikali mutonyo wakwa to na bemo ni gutike ngi wote dikare to positive goti umira ngi watere to ndori kuruta wiro uyu to positive HIV mwini wakwa ni ga condition ni kanyamuka tiny just a tiny virus ni condition ya ninayo ona ukora he mundu ina homa no home muikarire excess ukora mundu nginya kwa mwimiraga no ni na HIV but I'm able to control it HIV na homa ni kindu kimwe by the way HIV na flu ya homa because HIV is your AIDS. HIV is a virus but AIDS is a syndrome that you will acquire from that virus while you are control. People get to the boost for the virus already able control virus in mwili wako ukona chances nyingi uko live in a healthy life na uko in a better position. Wewe ukutana kwa social media wewe kile kiani mkemu motivator in a day every day no uko na change lives ya people there. Kuna mundu la defaulted dawa kuna mundu la kora lege he mundu la magoko nywa da no kenyo public akabate kumbe ni hivi simple unaona wewe mundu gera ko no gakono ya ginya cause to beneto ya kama no ando ya mena HIV na neto itekirite cause acceptance ndio inahitajika akona ati kama tu yako hivyo na boyfriend wangu atuja test na yeye akwaje uko na mundu sio net step bere ya makomaneti yelege kangati ni tudhi tuke idini kibo no akora heka udrona ati ni karasejia amana wa youth ni marona ati aikoto nini na hota ni ahango gunesa wai na ibi ginya tutu status ine situi what tuhana ati nona totare mutu ikareti ya ibi ndugejira we negative gwetekia ndagitari ndagejira negative demwetekia kindo tuke umundu akoragwo positive na negative you are you are positive until you get tested nona utari wa test all you positive to do you nona kibo ne moment utari wa bi hali ya ndagitari aguthime imisi yake no menye uri ohana still you are positive to do you nona we hatiri knowledge na kibo knowledge emphasis my youth make ne todimo in large masses na godimo ne fully wa ni fitari oko ureda with the in a private yani section kule godimo no the chemist no kule hambaga na meri peke yake no kamenya imisi yaku na tare utakondo ka uwire ka ko negative na do ona HIV ni tekaga along by the ginya kuyona ni amwe wako ewe wali kuhede ukoraga wada koraga urathimo ugakora negative na kaundu ka ungatuma ginya ndi murakanire na partner watu ukone ndira disclose status yaku ona no the best thing ni ati transmit virus kwa not yet ndira maanisha ati todoma negative wa ati na virus wena ni hali ya yero bona no wagirie kunywa dawa cia kuria cia mbere ati you are positive ginya rio gathio test wero negative kau kaundu gu tumenye iothe tuigananite uguo wina maundu mere positive na negative ginya uthio thimo ni njue kati citu ni thiru no tuienda gikemo ya mwerekeri witu mundu witu STY ni njue kule social media na andu mangi gufollow guciria no mathoma maundu mega muno makirira ni wega no promotaga andu ta ni ndu wa maundu matiganite heana kindu gitu social media handle ciaku na muno makirira TikTok tondu yo ni nyonaga ta grow na njira iri ikagiri muno makirira TikTok ndaitaga 2698 no account yo nyari inaka issue kiasi kibuthaici ndangihingura backup account ndeto 26
na mwana Facebook ni Tony Shakes, mwana Instagram ni Tony Shakes 98 na YouTube ni Tony Shakes 98 na wale hada YouTube ginya andũ arĩa matoĩ kũhũthĩra mĩbira nĩndĩmonete na step by step ũrĩa wagĩrĩire kũhũthĩra female na male tondũ kĩndũ kĩngĩ tũreka kũu nja nĩ tondũ tũtirĩ na knowledge rĩu wathiĩ hau nĩ ũkuona kila kitu na nĩ ũkuona ginya interview ciothe cia ginya andũ mena HIV positive na andũ kadhaa tuĩkĩte hau nĩguo ngatho cio mwanya mũno makĩria ndagĩtarĩ Stella Wanjiru Gathogo na mũndũ ũgwĩtwo Anthony Shege Wanjikũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka kũranĩria na Wega TV. Ngwĩciria mũndũ nĩ athoma na no wega ũgĩthiĩ na mbere nĩ tũgũkorwo tũkũharĩria riboti itiganĩte thĩinĩ wa mohoro maitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ũngĩgĩborwo mũndũ ũgwĩtwo Tony ũndũ ũmwe na ndagĩtarĩ witũ nĩ ũgũthiĩ na mbere gũkorwo gũthoma maũndũ maingĩ mũno makĩria. No tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩno tondũ ti ndereti ĩrathire mũthenya wa ũmũthĩ, no tũgũkorwo tũgĩetha ndagĩtarĩ mũno makĩria tũrore nginya ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo COVID-19 no ndaigua no ĩracangĩra mũrimũ wa HIV gũkorwo ũkĩongerereka na maũndũ maingĩ mũno makĩria. Gũcokeria ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gũtũhe maitho na matũ maku gũkwo Wega TV. Hau no tũgũtirĩhĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Tuma na PM wa mbere ya Wamera nake mũhũri wakwa wa mbica etagwo Kush Creative, mwerekeri wakwa etagwo Director STY, ũrĩa tũthondekaga graphic thaka mũno makĩria cia show itũ etagwo Tony Mondia na niĩ njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji. Ũgĩe na mũthenya mwega na tuge equalize. Tigĩrĩre atĩ we wĩ hau nĩ wenda mũndũ ũcio ũngĩ ona tũikarĩte haha na Tony na ndikuma haha konde naguo guikara onaguo na kodire nguma ha itari koguo to equalize na tuthie na mbere kunyitanira twendane andu acio makoretwo makiruma ari angi na aria mararuma Tony na ari angi to kuri onao tutige gukorwo tuhana uguo tukorwo tukinina kindu gitagwo stigmatization. Tucemanie muthenya wa rucio thiini wa Friday kwigarika free Friday twakona njamba imwe ya mwanya muno makiria tukiinikiriria kiumia na mugithi. Goodbye.